Seneta wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ Ephraim Maina nĩ mũthuri wĩna gĩkeno kĩrĩa aroiga atĩ gĩtingĩtarĩrio na ciugo. Nĩ ũmwe wa andũ arĩa makoretwo magĩtongoria mbaara ya kũria thirikari ĩthũrime werũ mawatho ma ũramati wa macani na ĩrũnge rũhonge rũrũ na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ mũthĩni nĩ ateithĩka na kuona president agĩkĩra mawatho maya merũ kĩrore aroiga atĩ nĩ kĩheo thutha wa mbaara ĩrũĩtwo kwa ihinda iraya. Nĩ twandĩkĩire DCI marũa kũmwĩra arore na tũkĩgweta mbeca kũrĩa ciũrĩire cia macani nĩ ũndũ wa riboti ĩrĩa yathondekirwo nĩ Senate, special report ya ad hoc committee ĩrĩa yabometwo ĩkĩrora na ĩkĩona kũrĩa guothe mbia ciũrĩire ta ũkaigua atĩ birioni ikinyĩte 25 nĩ ciekĩrirwo kũndũ na kũndũ ta tũbengi tũngĩ. Ona kũrĩ o ũguo, atongoria mbaara ya gũtetera mũrĩmi wa macani maroiga atĩ gwĩkĩrwo kĩrore kwa mawatho maya merũ nĩ ũndũ ũmwe wa mũthingi nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ marũmĩrĩrwo na njĩra ĩgwete. Na hau kabere kũrarĩ ona mawatho mangĩ no magararwo andũ matekũherithio maracũngĩrĩirie mũrĩmi atũrie maithori ũthiũ-inĩ wake. Mũrĩmi amatua ndakoretwo ena control ya macani, ũgakoragwo we nĩwe ũra produce, we nĩ we mwene itina cia macani, we nĩwe mwene mũgũnda wa majani, no ũrĩa ũragũkontrolera mbei nĩ mũndũ ũrĩa ataratua macani, ate mũgũnda wa macani. Koguo mbirũ ĩno nĩ kũthondeka maũndũ acio. Na nĩ ndĩrakena mũno tondũ cartels iria cirarĩ ku thaa ici citina mũnyaka tondũ nĩ cigũkorwo cigĩkarĩrwo na o vau mbirũ-inĩ nĩ njũĩ nĩ marugire nĩ gũkorwo na tea fund kĩoguo arĩmi arĩa maremerwo nĩ kũthondeka macani mao nĩ marĩkorwo na mbeca mangĩthiĩ makoya magakũria kana cika regulate ma prices. Mbeca cia majani igoka na mũrĩmi akabewa akamenya nĩ ciringi 100 kana nĩ ciringi 200 vau nĩvo tũngiuga tũkenete ta arĩmi a majani. Rĩu watho nĩ ũrutithio wĩra ũtige gũtuĩka wĩ karatathi-inĩ ũtwarwo ũrute wĩra mũndũ wothe ũnyitĩte kĩndũ kĩa mũingĩ rĩu nĩ mahanyũkio na mage toro na matikaiguĩrwo tha. Seneta wa Nyĩrĩ araririkania arĩmi atĩ gĩtangĩko kĩao kĩambĩrĩirie o rĩrĩa gĩtarũ gĩa gatagatĩ kĩahũndũkĩire atongoria eyendi arĩa maũndũ mao magĩthiĩ wega mariganagĩrwo nĩ itugĩ cia ũtonga wa andũ arĩa matongoragia. Maina arera gĩtarũ gĩa gatagatĩ atĩ ũrĩmi ũkagitĩrwo rĩrĩa ũtongoria wa gĩtarũ gĩkĩ ũkarũngwo nĩguo gũkorwo na andũ mekũgitĩra to ũrĩmi wa macani ĩndĩ nginyagia ũrĩmi ũrĩa ũngĩ ũtwarithagio na mbere gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩ spend over 30% of the budget if not more on agriculture. And when I say agriculture, small scale farmers who are the majority in Kenya. Arĩmi a arĩmi a kahũa, arĩmi a macani, aigi a ng'ombe, arĩmi a mbembe, arĩmi a igwa. No ona mawatho maya merũ makĩambagĩrĩria kũrutithio wĩra, ateteri arĩmi maroiga atĩ ti kuga andũ arĩa makoretwo magĩcaithia mũrĩmi ihinda-inĩ rĩrĩ rĩothe magĩrĩire gũkorwo makĩrekwo mathiĩ o mũndũ atakuĩte mũtharaba wa mehia make. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.